Bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua makoretwo makigathanĩra icoka na kugayũkana na mĩaho ĩrĩ ũmwe waguo kĩenda gũkorwo gĩthamaka bunge-inĩ ya kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno kũruta mawoni matiganĩte. Atongoria aya matongoretio nĩ seneta wa Nyandarua Mwangi Gĩthiomi maugĩte ngucanio ici itiraguna mũingĩ wa gũkũ oro na hanini, ĩndĩ no gũcũngĩrĩria gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere na ũguo ibatiĩ gũkorwo ikĩninwo na njĩra o ciothe. Gĩthiomi augĩte wa bata makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrutĩra mũingĩ wa gũkũ wĩra, na ũguo atongoria aya othe mabatiĩ gũikara thĩ nĩguo makũrane nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha mahote kũhorohia ngucanio ici. County Assembly marute wĩra marĩ independent na matige haro itirĩ ciateithia, makorwo makĩrũmĩrĩra watho wa bunge ĩyo, County Assembly ĩyo, na nĩguo mahote gũthondeka matua marĩa mangĩteithia andũ a Nyandarua. Ngucanio ici ireyumĩririe werũ mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa Speaker Ndegwa Wahome yarokire nĩguo gũtwarithia na mbere cikaro cia mbunge cia mũthenya ũcio, ĩndĩ gĩkundi kĩa ma-MCA gĩkĩregana nake thengia wa igoti kũmũcokia gĩtĩ-inĩ kĩu kuona nĩerĩga kũhagũrwo. Tarĩu ta Deputy Speaker erirwo na ndakanagerie nĩ igoti ona kũ-act ta the Speaker tondũ gũtirĩ gĩtĩ ta kĩu na ndagĩrĩire na gĩtĩ gĩa Speaker ti vacant. Rĩu ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ I am going to ensure watho nĩ warũmĩrĩrwo, na angĩkorwo watho kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ amwe maikio njera nĩguo mahote kũmenya watho ũrĩa ũminĩte, tũgũthiĩ na nĩtũkũbuata ikinya rĩu. Wahome akoretwo agĩcukĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa wabici gatagatĩ-inĩ ka mahĩtia mangĩ, ĩndĩ nake akoretwo agĩkinyĩrĩria atĩ kũhahithio gwake kumanĩte na gũkorwo akĩhithũkia ngukumio iria irerĩkana gũkorwo ikĩhanĩka thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, ĩndĩ Gĩthiomi akĩũria njumbe aya kwaga kũhũranithio nĩ mũndũ orona kana ateti arĩa angĩ. Tikwenda kũiguaga atĩ twahingũrĩra television nĩ haro Nyandarua, twahingũrĩra radio nĩ haro Nyandarua. Ndigwĩciria twathurire ciana, twathurire andũ agima, koguo macokanĩrĩre na makorwo na independent thinking. Angĩkorwo nĩ magũtua matua marĩ othe, na matua marĩa magũtua makorwo nĩ matua marĩa magũteithia andũ a Nyandarua. MCA ya kaunti ĩno nĩ morĩtio angĩkorwo he mbeca cia mũingĩ marekwo ihũthĩrĩtwo ũru mathondeke riboti ĩyo nĩguo arĩa mekĩte ũũ makorwo makĩoerwo ikinya nĩ mbunge ya Senate hamwe na honge cia kũhũrana na ungumania. Makĩrũĩra mũingĩ makoragwo makĩrũĩra nda ciao, tondũ korwo nĩ mũingĩ ũrũagĩrwo ndeto icio nĩ ingĩrehetwo kũrĩ senator, tondũ nĩwe in charge of oversight in the county, nĩguo amenye ũrĩa gwĩka na nĩguo angĩkorwo nĩ ũhoro ũtarĩ mũrikĩru mũno amenye ũrĩa agũtigithania mbara icio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.